Boru. Kona kifusi kiega muno. Exactly. Yes. Asante sana. Etago mwenda zake Jimmy Walter Githiji wa Yune. All the way from Kiamwangi. Yes. Asante sana. Rwimbo rwitagwo Mama Sururu. Laini ra inyitaga hau thiini wa rwimbo ru no imwe tu. Ati ungiruta nyau rimuru umitware Kereni ni uri koraga ni racoka rimuru kuria tubia. That is hard tako. Yes. Kuna maana ya juu na maana ya ndani. Maana ya ndani. Ala ndani ni gumu zaidi. Wewe unaona paka asante. Wewe unaona paka asante. Asante. Yesterday, no, the day before yesterday. Yes. I had a very interesting conversation with one of andu aya magikoragwo mari guku bururi witu wa Kenya. Na aranjira okoro he mweri atendete horo waguo ni mweri uyu wa December. Wa December. Tondu ni umuririkanagia maundu maritu muno thiini wake. Mambo gumu. Ikifika anaanza kuyakumbuka na ndio he maundu ona kungithia te ndungiriganirwo tondu ihinda riu ni ria kinya. Yes. Ihinda riu ni ria kinya koguo ndungikatia ndungiriganirwo tondu maundu macio ni maundu ma kuhutia ngoro. Riu aranjira atiriri kindu ta miaka iri uguo kana tuge miaka iri akoretwo thiini wa kihiko. He's not married. Yes. Now as we are speaking. And tondu last year, it was last year, whatever happened last year. Ni tondu ni ethete kairetu nwanyita na magekatia makahikania o tuiretu tutu we urakiona aya megukwa college marikia college na agagithie nginya kuria aciari gukiuga na agakihanda kindu gitagwo ri ithigi na ni agaretie muno tondu na ni atigite ekate mwate na harika na akonio handu agikagia ki indo ciake mundu cio ndathiete ni agerete kinyukitie makinya ore kwagirire mundu cio ndathiete mundu cio ni athiete tondu namba nene ri kindu ta 80% matihandite ithigi no guthie mathire makiuga ona matithiete wega kuga mathiete gucera na muiretu mathire icera na muiretu mationirio nginya mihaka ya muci ucio 80%. Yes. Ure ni agikinyukitie makinya mariku macio na magakigia na kindu gitagwo mutaratara mwega muno na muiretu uyu wa uria mekwenda gwaka ki muci wao. And they decided, let us first of all build ourselves. Wakamuiria nginya na tugite ki mwana no anyita wakamwira tugite mwana na kanda tondu no kanda njega gagicira nwe gaigire kairetu ki kawira na ikimuigira kawira na riu last year ri au no horu thina wokire last year. Yes. Tondu mutumia wake ni orire atamwikite undu atamwikite kwako mama acha ne mutumia atamuheteirie ni mundu. She decided to leave him. Yes. And walk out. And she did exactly that. Yes. Na she did it in a way acenjirie nginya raini ya thimu na ndathire kwao na kicoka akimubloka guku nyamu-ini ici cietagwo kiria social media akimubloka ciothe nwanyita riu turari horo wa December ya last year wanyita na ni amubloka nginya nyamu-ini ciothe no amenya riu kindu kia mbere mutumia angigituika ni orana ni ahana uguo ri kindu kia mbere you have to ask the parents kana ni mekite atia kana makimenyete uhoro ucio ati ndari gwaku no ona mera ri ndaiguire ta mamaka indu ihe handu ukaigwa ona ne kumaka mamaka mari gwa ngikorwo ari ku ndaiguire ta meka atia ta mamaka riu aikiambiriria gukigia na wasiwasi nginya agithia kiribota ki borithi na agikumutangathithia nginya guku muiretu urite mweru ria muico kuoneka ekirite nguo ya polka dotted ni riko muthoni ni gukwira niwe humbite na akindite miraini na ekirite iratu cia wenji wanyita. Yes. Agikatia akiura kana riria kuoneka gwaka ruita ria mwico na agikimwaga riu akimwaga ri no amenya riu mundu ucio ni mundu wagia na wasiwasi nyingi muno na akigia na wasiwasi nyingi muno tondu angikorwo we ni araigua ndamuhiteirie ri yes ni ukumaka no ari titamena shughuli yes ndio na mundu ekuragia horo nginyitia matiramuria nginya ndetu ekite atia akinyitie ku akingigia tha mutumia wake
Rĩu ate Dithemba ĩno yũkaga haha mweri 22 ri 23 24 25 ri nĩ amũkĩrire kĩndũ gĩtagwo message kana ndũmĩrĩri thĩinĩ wa WhatsApp. Yes. Agĩtũmĩrwo nĩ mũndũ ũmwe one of his friends woĩ mũtumia wake nĩekire atĩa nĩ orire wanyita mũrata nake agucĩtie mbica kuma gũkũ Facebook mũtumia ũyũ kana mũirĩtu ũyũ rĩ Mombatha mena mũndũ ũngĩ akĩmũikĩria nake ndangĩhota kuona maũndũ akire no wamũtũmire nĩgetha rĩrĩ acha mũcene ũcio akĩrigwo tũrauga eza rĩu ũcio ona ti mũcene ũcio nĩ rĩrĩ nĩ kurosa nĩ kurosa mũrata augaga mũtumia wake nĩ kũroria na amole Mombatha na mũndũ ũngĩ rĩ ekĩrĩte mbĩkĩni ena mbĩkĩni na gĩkobia kĩrĩa mekĩraga gĩa kĩrĩa kĩa mathanjĩ Diga rĩu kĩu kĩrĩa kĩiramaga kĩu ekĩrĩte kĩu era mũndũ ekĩrĩte kĩnyatha wĩna nderu cia gĩthũri na we ndũrĩ no ara aiko matina kwa magĩte kinya mwana aja rĩu rĩ no ona nĩ atũmĩrwo na akĩhũrĩra ũrĩa akĩmũria atĩ mbica ĩno wamĩruta kũ kĩmwĩra gũkũ Facebook akĩmwĩra rĩu nĩwamenya mũndũ ũcio niĩ ona nĩanibũrokire nĩwanyita akĩmwĩra ĩho nani ona mbica ĩno rĩ ti niĩ ndamĩona tondũ ndigĩkoragwo ndĩmũfriendete nĩ mũrata wakwa mekĩrĩ me group-inĩ they are followers, they are following one another nĩwe weka atĩa wanjikĩria mbica ĩrĩkũ ndakĩona naniĩ njĩke atĩa ngũikĩrie na tondũ ndatigĩte wanjĩra atĩ nĩ orire na rĩu akĩmwĩra na rĩu tondũ iria nĩ maroneka me iria-inĩ rĩ na iria rĩ nĩguo rĩ inene rĩ ona korwo no ũkĩmwetha ũrutĩtie ha gũtirĩ ithĩti wambe ũhorere agĩkua mbica ĩno agĩthiĩ nayo kũrĩ aciari ake amũirĩtu na agĩkĩmonia ndapostire tene acha ĩno nyamũ mwana wanyu ese ona nĩ kũraibu ararĩa na aciari matie mbũthe matitindanĩre matirĩ na rũu rĩu atĩ aranjĩraga atĩ gũcoka gũtuĩria rĩ gũtuĩria mũndũ ũyũ mena mũtumia ũyũ rĩ nĩ mũrata wake wa tene na atĩ akoretwo na kũrĩa nja rĩu oka rĩrĩ okire akĩgũra nyũmba kũrĩa Mombatha ici ciĩtagwo apartment na agĩta mũtumia wake na agĩta mũtumia wake Atoni horo Atoni wa ngũkũ Atoni horo ya nĩ ho ihinda rĩrĩa mokaga ona me gũkũ tũrenda mũndũ wĩtagwo Dani ona nĩ nyambĩte gwa bita tũrarĩrera nja nĩ gũkũra US rĩaiya mbũrũ mokĩte mũrata wa mwarimũ rĩaiya rĩu okire agĩta kĩ mũka tondũ we aumĩte gũkũ agagĩthiĩ na kũra gwĩthũkũma na to kũmwĩta to kũmwĩta gĩtiribũ-inĩ kĩu rĩ haha gatagatĩ ka kũra na nginya kĩrĩa rĩ kũra na nginya mbica kuoneka rĩ ũyũ wa rũraya nĩ aracĩtie koguo aciari arĩa nĩ marĩte ciagararũ koguo ũyũ nĩ maragia na mũndũ ena kũrĩa weigithia tũtuka tũu mũigithagĩria atumia gũkũ tũtuka twagĩkora mũthuri wakwa nĩ gũkaroka aciari acio rĩ kĩrĩa rĩ ithĩgĩ rĩ marĩte maita merĩ he mũirĩtu ũcio matiacokirie rĩrĩa mbere ona mathĩrahariga maticoketie tondũ amũrega mũnene wagĩcokeirio kĩndũ matinjokeirio nakĩ na ũrona atĩa Nyambe njikare ũguo nyambe njeterere nyone ũrĩa gũgũthiĩ tondũ ĩyo rĩ ĩyo ĩtagwo handitako rĩu ĩyo nĩyo rĩu the original ya aciari rĩu nĩ wakĩmenya
agitueria ne agitueretie na agakimenya muiretu makiri na muthuri wake kana mutumia wake mena muthuri wake wena wira aramwandikite wa kuiga katuka with benefits ndagira ndaiga atiriri he mathaa maria 24 macio 24 ma muthenya umwe ri 23 ri fear the daughters. Yes. Fear the daughters. Yes. Fear them. Fear them. Yes. They are capable of anything. Yes, they can do anything. And fear parents. Yes. They are hideous. Some parents are hideous. And criminals. They're criminal. Mogere atia moyo matena harika mucoka moyo wa mundu umwe muiretu uyo na akiuma ri aciari ne moyo. Yes, that's the reason why they were not interested. Kumenya ona kana ni urite kana ekite atia but they were playing along. Yes, kogwe they knew magacoka hagatagati-ini ri ka mutumia kura na kiria ri muiretu ni athiite kuria aciari acio makamukira ki indo cia mundu warura kindu na madora na ngatukumwira atiriri mundu ucio waruraya amenye thino ni thiururukaga no ungiuma hothi na street line hano ho gucoka haha amenye thino ni gathia amenye ni thiururukaga na kamwiritu ucio ri kana mutumia ucio ri uria tungimwira twita humukari no tumwirire atiriri ngenda thiri ndiriaga mutegi arari akwiri neciari marite kwiri na tondu uria warura no nginya kone akihari ihinda riu riothe agiko kuma ri uyu mahikanitie. But you see somebody who is coming and buying an apartment. Yes, he is loaded at cost. Yes. Thindo ukana mundu ucio ni better off handu ha mundu kuigite ka west gorofa ya kana na ndiri na gakuigira gatuka kanyumba karia kaharia mbere karia mundu aguraga ina na mai ni moraga ni mwambatagia mai na mitungi orarire ngothie na mundu ena apartment ira gitanda kiria kwanja Mombasa ira gitanda kia 6x6 ni gutire nyumba ya gukombora ngigurira gitanda kiu utire utire kiganira na bedroom kigana ugu to ngirugagire gitanda-ini wija bedroom ya 6x6 nyumba ya gukombora ozoga mundu atire wekora ati muige gatuka atira mwibange na mutikagie ciana orozini ukahingura gatene ni undu wa kuitirwo iria migate ndiramurie na riu nwi kana ageire kana ranjira ndoi ni atigane na uhoro ucio ni atigane na uhoro ucio na ndakende kumenya muratagwo muri atiriri na gutwiria angigacokerio mwate na harikari icora icokai ndaikanĩtie rĩngĩ aikare ũguo biũ aikare ũguo ũthiguĩte mũndũ ũyũ wondi athendĩkĩirwo haha gĩtanda-inĩ hakandĩkwo hau nĩ ndagĩtarĩ atĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ na mũtumia needle by mouth gĩtanda-inĩ thibitarĩ handĩkĩtwo needle by mouth wacoka ũrio ũkaigua gũkũ agĩthondekwo arathondekerwo kĩ kwaga kũhikania gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. It's nothing like that.